Ona thengia ya mbura kũringana taũni-inĩ ya Kapsabet, mĩhang'o ya ũtarani wa andũ ndĩnarũgama, kuona atarani no maratwarithagia mĩhang'o yao na mbere ta ũrĩa mathĩtwo. Amwe ya arĩa maratarirwo nĩ anake arĩa morũraga taũni-inĩ ĩno. Na kuona ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ kũmaiguithia matarwo, ĩroire wĩrutĩri mũnene wa Sarah Kosgei, ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa kaunti ya Nandi, kũmacokanĩrĩria na kũmathaitha nĩguo mahũthie ngoro na gwĩtĩkĩra gũtarwo. Kwa wakati huu tumeweza kukutana na hao vijana na tumekuja mahali ambapo wanalala. Hao vijana ni wengi kiasi, ni wako zaidi ya 40 na wanalala katika faranda ya sokoni ya Kapsabet. Ndiposa nimekuja kusaidia enumerators pamoja na supervisors ili waweze kufikia hawa. Saa zingine inakuanga challenge ama inakuanga vigumu kidogo kwao kufikiwa na mtu yeyote kwa sababu wanataka mtu mwenye ameelewa. Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang nĩ orĩtie aikari a Nandi metĩkĩre kũnyita itemi na matarwo, kuona ũyũ nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.